na waru tugicokereria thina wa tabarĩra itu ya umuthi tuna ndagĩtarĩ Nduta Mũnĩo na ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ ũkorwo tugicoka kahinda tarĩa nĩ ũkorwo gĩtwĩra tũkũrĩ atĩa kuma haha mũne gĩthũkia rĩu tũkuga thĩna na waku no rĩu tũgũthiĩ atĩa harĩ mwaka wa 2020 he kaũndũ ngũrio ndakwĩrwo nĩ tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa tũrakorirwo twagĩa kana ya gĩtherema nĩ tests uhoro wa plan tuga wabe twagiri uhoro umwe ni tuko twina card kana NHIF kana card koguo twina insurance cover hari arume tarwambiriria na mose arume othe kana mwanake kana ki meguthimo ithimiri ko niguo ukorwo kimenya mwaka uyu ni ndibangite ura kwagiriire kiuria kiega muno mundurume agirirwo ni ati akiingira thibitari kindu kia mbere agirirwo ni kuoywo ni blood pressure first ti genealogy no ukwa no mara reception wa kinya no wa kinya reception no wathie wa kiheana information yaku oyo ni nurse kana uri oreka triage kindu kia mbere agirirwo ni gugwika ni gukuoya kindu gitagwo your vital signs. One, blood pressure menyeke tondu ni tui blood pressure especially imwe cia thiini wa family ni cianjagia tene na cianjagia kaingi andu mari miaka 20 miaka 30 na ni tui stages cia blood pressure hypertension tondu ungicekwo tene pre hypertension ona dawa ndukwenda so mundu uyu acekwo blood pressure no acekwo heart rate ria ngoro irahura ne gucoka acekwo ritu ne gucoka acekwo kana nyua thigara kana hihi ni arakinyua dawa mundu ne gucoka uyo family yao tonio kari information iria kuditwo gene yake ate potential tondu ugiciarwo ciaragwo na information njega na njoru thiini wa gene yo neo genealogy kwanyu ni kuri andu me cukari ni kuri andu me pressure ni kuri andu ni kiki anyu gikoragwo your immediate sisters brothers mamu wanyu cousins ciaku soso wanyu to information ni kwa mundu anakuwa kuire niki na especially ya maroka young ni morie kana ni kuri andu makuire magikoma matiokirire tondu thina ni ati angikorwo ni kuri andu me sudden death mundu akoma ndokirire family yanyu no nginya ikorwo hena gathina ka ngoro so mundu oyo ici acoke riu aingire kuri ndagitari akio history ureke tuge mose riu ni oyo githimi gia cukari thakame ni arorwo no ritu no arorwo ni arorwo temperature na ki acoke na arorwo heart rate na acoke blood pressure na riri atanathimwo ndionaga ni mwambaga gutuhoreria thakame na nzate ya mbeca coke absolutely kada kata 10 ndeka ithatu nginya ithano ni njiganu na hingo akorwo akiaririo ahorerete tondu niguo blood pressure wegwe tondu ni kuri kindu gitagwo white coat phenomenon na kindu kimwe nyingi gikoragwo hiyo ni riria wona ndagitari blood pressure na kila kitu gikabatira na tena mundu wothe thibitari we have culture that thibitari tume associate na ki uncomfortable so mundu wothe ingira thibitari kaingi ni athitukaga na blood pressure no ikaona kiria kingi ungiona ya batirite no athie na mbere no arikirio riria ritwika used na environment no acokio hau acekwo blood pressure tuoneka koguo akirio ni nurse riu ri eguthie ko okeri kuona ndagitari riu no kakuri Kĩnũthia wona okari kindu kia mbere agirwo nukio history one oka niki kandu ingi makoragwo na matirenda gukwira directly reke twaciumu atiriri tone njanywa riri wanda ina thina asa okay oka tutondu ina kandi riu kiria mundu ucio agirwo ni gwiko agirirwo ni kindu kia mbere woye history yake umurie kana he handu hamuturaga na ino history itagwo review of system yagirwo ni kuma kiongo nginya kiara ni ariagwo ni mutwe maitho me thina ni ari thina wa mayo ni ari thina wa ngoro ni ahe andu ibite ni arucite weight uharuruki uguo wothe thina wa mathugumo thina wa nda ringi ona ukimuria kaingi no kuga candari na kindu rai na thina moima hau ri umuceke kaingi guceka we onesi ya mundu uyu wagirwo ni kwanja kuma ri umuonie kirugamo ucoke wona aikara thi umwanjie mutwe ukirora ngothi yake urore maitho make mundu no coke ni ka visual acuity kana ni arona wega tondu ingi kiria tukorona thina utari acute wa maitho tu adaptaga kahora ahota gukwira ni onaga wega no ukimwira ta thoma hare igua kenjia kuinamirira tondu we ni amenyerire so wona amuceka icio wajike ukekanua seke kana kwina reason na especially ndomereire muno wambiriria kiongo ndagiriria kiongo njwiri toro matu kana makiri na thina na ringi wa areas cia ENT kanua rore tondu ni undu wa kubero ni undu wa mira ni undu wa nyamu ici cigitwo mundu ringi ni anunga na ti thina wa magego ni anunga kuma nanda umuruthiririe wega wona hau ndai na thina wingire ngongingo
ngingo basically kĩrĩa tũroraga nĩ ngaĩ tondũ mĩrimũ ĩmwe ta HIV ĩtarĩ na ndariri kana mĩrimũ ĩngĩ ta leukemia ta lymphoma nĩ ũkaga ũkona mũndũ ũcio nĩ arauma tũngaĩ ũrore ngaĩ ici raini ĩno ũharũrũke hathutha wone hatirĩ na kĩndũ nĩ ũkũmũrora ngata ona ngata nĩ ũkũrora yana thutha ũrore kana to nacio nĩ ciũkaga na haha thutha nĩ ũkũrora ũharũrũke ũke gĩthũri twambaga gũgakĩrora kana gĩ symmetrical ũrĩa gĩikarĩte gĩthũri ũrore ngoro na ngoro ũmĩrore kahora ahorerete na ũkĩmachi ngoro machi na peripheral force rĩngĩ ũnyita haha twĩtaga radio pulse ũrore kana nĩ iratwarana na ngoro ũgĩthikĩrĩria ũigua kana nĩ irateng'era kana nĩ irahũra rab dab la irregularity ya rhythm yake ucoke wona wathikĩrĩria kana ena kĩndũ ciĩtaga murmurs nĩ harĩa ngoro ĩkoragwo na rĩngĩ ũkaigua kwaci nĩ kuonania valves ici iraruta thakame ngoro ciambatĩrĩtie rĩ nĩ irarik tondũ ingĩkorwo ikĩrik rĩngĩ no akorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ ena thĩna wa ngoro rĩngĩ ena rheumatic fever na maũndũ ta macio thikĩrĩria mahũri ũgĩthikĩrĩria na stethoscope wagĩrĩirwo nĩ kũigua mahũri mau nĩ clear mangĩ mahuhaga mĩrũri ĩyo nĩ rĩngĩ nĩ wheezing ĩyo nĩ wheezing kana angĩ mang'orotaga ta nyau icio nĩ aronkai na kĩrĩa cituĩkaga basically harĩ wheezing wathikĩria mahũri mau makorwo na inegene ĩyo ũkamenya iniu nĩ ekwenda further testing tondũ remember mũndũ ũramwanjia ũrorete kana nĩ ekwenda gwĩkwo evaluation nda ũceke ĩna ruo nĩ kũmenyita nda no nginya ũhihinye ndo mũndũ ũcio nĩ akomete akomaga ũkomete na ngara na nda ĩyo ũkamĩrora ũkame-expose ũkamĩanjia na nda twanjagia symmetrically no wage ndĩkwanjia haha ngĩrĩte ũguo kana ũrĩa ũkwanjia no wagĩrĩirwo nĩ kũrora ũmĩgayanagia maita mana ũkarora the four quadrants gũkũ mwena wa right wa left wana ũcoke ũharũrũke waga kĩndũ nda ũharũrũke genital urinary system agũithie mũbuto ũthiĩ gwa thuri ũceke kana hihi akĩrĩ na lesion ta ici twaragĩrĩria wards ũceke kana hihi mũndũ akĩrĩ na discharge ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ nĩ wellness nĩ gũkũringana tondũ arũme aingĩ matingĩenda na marega kwenda no sawa no angĩkorwo wĩ mũndũrũme ũgĩceka mũtumia nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nurse na okorwo wĩ mũtumia ũgĩceka rĩngĩ mũige tu hau just in case wona waceka ũrore kana hihi testis ikĩrĩ na lump testis nĩ normal nĩ iratura he mũndũ ũtwandĩkĩire atĩ nĩ atĩ ĩmwe yake araigua ta ena ihiga mwena no mwana ĩkoragwo hana no mwana tugaga always texture ya testis no ĩkoragwo hiana itumbĩ rĩa kũhĩhio rĩkarutwo ngothi that normal texture ya testis so smooth it's smooth na soft na ũkĩmĩthikĩrĩria ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna wĩimbo kana ĩna discrepancy kuga atĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo smoothness ĩyo ĩ-affectĩtwo nĩ kĩndũ no thutha wayo nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga epididymal gland nĩ ũngĩmĩnyita wega nĩ ĩkoragwo separatĩte wega na testis na ĩkoragwo ĩ thutha wayo harĩa sperm cia produce cigagwo ucoke ũceke kana ena hernia inguinal hernia iria tugaga na ũgũcoka mũndũ ũyũ nyingĩ ũcoke ũmũceke prostate and especially angĩkorwo nĩ mũndũ ũtanathiĩ prostate rĩ the gonad ĩmũtiugaga no ũmũrĩke na toci ta tũhe test ĩyo so basically kĩrĩa wĩkaga no ũhinge rumu ũtheri ũthire ũtheri wathira wokie gatoci ka penlight wagĩrĩirwo nĩ wone testis ĩyo yaku no marĩ he testis tondũ ndĩrakĩria ũtheri hakoragwo harĩ gatuma mũndũ angĩũka na wĩimbo na haha nĩho nyamũ ĩno test ĩyo ĩkoragwo ĩ useful reke tuge mũndũ ũyũ nĩoka na wĩimbo wa testis kana wa scrotal sac nĩ tũrona hena wĩimbo ũngĩhoria rumu wĩikie gotheri gakĩre mwena ũguo nĩ kuonania nĩ nyamũ twĩtaga hydrocele nayo nĩ maĩ maikarĩte sac-inĩ ĩyo nayo kaingĩ ndĩkoragwo arĩ cancer ĩyo nĩ just fluid ĩkũnidi kũrutwo at some point angĩkorwo na wĩimbo no ũcoke ũkĩrie ũtheri ũcio na ndũkĩre ũguo nĩ gũkwĩra rĩngĩ kaingĩ ĩyo nĩ tumor kana nĩ wĩimbo wĩ hau nayo either way both of them nĩ ũkũnidi kũhũra mbica ĩtagwo ultrasound but mũndũ ndegũthata na mbica aca kĩũria kĩega mũno no ũkũra andũ maugaga ndũkahũre atĩ ĩyo mĩrũri nĩ gũthũkia aca x-ray nĩyo twĩtigagĩra na nĩ hinya mũno hau kũhũra x-ray no hakorirwo rĩngĩ nĩ CT ũrahũra kana kĩndũ wĩimbo kana hena cancer staging ya testicular cancer no ultrasound nĩyo tũhũraga na ultrasound ndĩrĩ cancer na nĩkĩo tũhũraga mũtumia wĩna nda tũgĩceka mwana ũrĩa aikarĩte tondũ ĩhũthagĩra kĩndũ twĩtaga wavelength na nĩ sound waves nĩcio ĩrũmagĩrĩra na ndĩrĩ radiation ona ũngĩhũrwo igana ndĩrĩ nĩ rĩ ka discomfort rĩngĩ arũme to matirakĩenda kũhũrwo no kũngĩ nĩ ũkĩ-observe guothe nĩ ũkũ-observe wĩinamania kana arĩ na penile cancer kana arĩ na scrotum tumor kana wĩimbo kana nĩ abnormality hernia kana kũrĩ ũngĩkora
mena antecedents na unfortunately twatwara nginya ciana Yes. twana tunini yes na unfortunately you'll be surprised Dave, so nĩ kũrĩ andũ nyonaga mĩaka 40 50 mena testis ĩmwe tarĩ thĩ no ndĩkorwo yakuire tene ndĩkoragwo ĩkuĩte kaingĩ ĩkoragwo ĩhithĩte haha ĩhithĩte na ĩyo thĩna wao nĩ kũ increase risk ya mũndũ ũyũ gũkorwo na ya cancer so ũcio no nginya ũceke na wamĩaga no nginya ĩcario tũmĩcaragia na ultrasound wamĩona harĩa wamĩonera ũmũtũme kwĩ urologist na angĩkorwo nĩ wamĩaga ũhũre MRI ũrore kana ĩnda tondũ nĩ kũrĩ andũ ikaraga na nĩyo no nginya ĩthiĩ ĩrutwo taguo tathakia mũbira gĩkĩragwo nĩ maringagwo igacoka ĩyo kũgũthwo ĩgacoka tha ĩyo nĩ reflex nĩ charismatic nĩ rĩcoka charismatic reflex rĩ nĩ harĩa ũngĩgũthwo ĩcoke ĩhithe tondũ Kĩgita. within the inguinal canal ĩhithe no wona wahorera nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcoka thĩ tũthiĩ prostate na athuri marauga ĩyo nĩ maretigĩra mũno matigetigĩre tondũ either tũmeraga warega kũinamania ũtarĩ mũrwaru ona warwara tũgage kũinamania no way out haha kĩrĩa twĩkaga nĩ mũndũ athiaga arĩtwo nĩ akĩrutĩte nguo ũkaha mũndũ ainame arorete na mbere no marĩ etana ngo ya 90 degrees na kanja ainame wenda kuga aikare ũguo aikare ũguo kana ndegũkoma gĩtanda-inĩ ona ũrĩrĩ no ona gĩtanda-inĩ no akome no kaingĩ ona angĩrũgama atũrĩtie maru atũrĩtie maru aigĩte magũrũ akeheta akeheta so no rĩu kĩrĩa twĩkaga andũ ayo kaingĩ nĩ ainame tu akorwo abendete ahianĩte karĩ 90 degrees na nĩ ũndũ wa ũguo prostate nĩ ũkaga kana mũthiori nĩ ũkaga haha hakuhĩ na njĩra ya kĩoro na so no ũikaragia tu okara kamwe ũgaceka prostate nĩ ĩrĩ lobes igĩrĩ koguo ũgĩceka prostate ũcekaga one mũndũ ũyũ okuma njarĩ ena wũimbo njĩra ya kĩoro na wũimbo ũcio ũgĩceka kana hihi one nĩ cancer kana nĩ hemorrhoid kana nĩ kĩ kana nĩ benign waingĩra harĩ prostate kana mũthiori no mayagĩrwo kũbiuta tip ya iniũrũ na kĩrĩa wĩkaga nĩ ũkamĩceka kũringana na ũrĩa ũturĩinĩtwo but na kaingĩ ũthiaga gatagatĩ ũgathiĩ mwena na mwena na ũgĩceka ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua wũimbo ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua like aigue discomfort kana rĩngĩ wĩigue ta harĩ mahira fracturance ĩrĩa ũkaigua nĩ harahomboya na ũngĩigua hena wũimbo mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩngĩ agĩcekwo further testing rĩu ũharũrũke magũrũ ũrore kana mũndũ ũyũ magũrũ maya make nĩ maimbu sensation yake nĩ njega mũndũ ũyũ kana hihi reflexes ciake citwĩtaga patella nĩ irahũra wega na hinya wa mũringaga andũ na kanyamũ kahana kanyondo ũguo nĩ gũceka kana magũrũ make nĩ mega na ũgĩceka ũguo ririkane nĩ ũcekire spinal cord tondũ ũrore kana hihi nĩ njega na kana nĩ ĩratura na any abnormality yonekana hau nĩho tũthikaga ũrĩa nĩ twarekania na Mose tũgũcoka tũke rĩu kũrĩ Joan nĩ tũrarora mwanake na mũirĩtu koguo makĩrepresent arĩ maũndũ marĩa reke tũke rĩrĩ ndagĩtarĩ Nduta tũkũrĩ atĩa rĩu tondũ onakorwo economy nĩ njũrungu cia nĩwona tũkĩrĩa na andĩki aitũ a mohoro ũngĩrora rural economy ĩna thĩna mũno no harĩ ũhoro wa mĩrĩre tũkũrĩa atĩa ũhoro wa kwĩbanga 2020 nĩguo 2021 tũtikanarie ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa tũrarwarire kana ĩrĩa ĩragĩthũkire tondũ wa thigũkũ wa mbere rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora balancing ya irio ũrĩa tũrarĩa Christmas ĩyo yothe nĩ tũrakĩrĩire nyama nyingĩ biũ ng'ondu irathĩnjwo ciragũithio biũ ng'ombe cirarĩo rĩu tuoka mwaka mwerũ rĩ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga my plate recommendation no wacora thani wacora thani ĩrĩ ũguo rĩ nuthu ya thani ĩyo ũngĩmĩgayania no tũrore ũndũ wĩgiĩ animal protein kana protein iria ciumanĩte na nyamũ na protein iria ciumanĩte na breakfast kana ũhoro wa irio ciothe ndari ũhoro wa rĩu comprehensive njoke rĩu njoke ũhoro wa okorwo nĩ breakfast na lunch na dinner ũguo andũ aingĩ nĩ ũkoraga tũkĩaria ũhoro wa protein twĩciragia ũhoro wa iria ciumanĩte na nyamũ twĩciragia ũhoro wa iria ciumanĩte na mĩmera ũhoro wa mboco ũhoro wa kamande njahĩ noe indo icio ciothe nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na balance tondũ ũgakora okorwo nĩ ta protein ici ciumanĩte na nyamũ rĩ nĩ harĩ makeup ya protein nĩ harĩ nyamũ twĩtaga amino acids na ũgakora nĩ harĩ iria tugaga nĩ essential na nĩ harĩ iria tugaga nĩ non essential nĩ harĩ iria cithondekagwo nĩ mwĩrĩ na nĩ harĩ iria citathondekagwo nĩ mwĩrĩ no nginya ũcirĩe
thĩinĩ wa irio. Koguo rĩ nĩ nginya tũkorwo na balance ya ici ciumanĩte na nyamũ na ici ciumanĩte na mĩmera, plant and animal nĩ batiĩ gũtukania tukona tũboco na tũikia kanyama. Wagĩrĩirwo no okorwo nĩ ũrarĩa cia nyamũ rĩ ũrĩe cia nyamũ. Okorwo nĩ ũrarĩa cia plant rĩ ũrĩe cia plant. Nĩ tuge rĩngĩ ranji nĩ ũrĩire kanyama gaku hwainĩ rĩa mboco alternate. Tondũ nĩ ũgũkora amino acids ĩno nĩ harĩ ĩgũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa rĩngĩ noe na ndĩrĩ ho thĩinĩ wa kĩrĩa kĩngĩ ũrarĩa. Rĩu ĩyo nĩyo thani ĩrĩa tũraria ũhoro wayo. Mwena ũyũ green. Mwena ũyũ wa green rĩ nĩyo tũrauga ũhoro wa plant kana mĩmera. Koguo nĩ hena ngirathi ya maĩ harĩa mwena-inĩ. Hena ngirathi ya maĩ harĩa mwena-inĩ. Ũguo nĩ gũkwĩra ũrĩa tugaga water is life, maĩ nĩ very very important. Koguo ũgĩe na balance ĩyo na ũcoke ũnyue maĩ. Nĩ tũcokaga arĩa marauga atĩ muthenya ta rĩu tũcemanagia na andũ na ndinacambia mũndũ ndakarakari. Wakora mũndũ ena kĩbũthũ ta kĩa lita 5 kana keronga atinda akĩnyua maĩ kana ngirathi 8 ũbatiĩ kũnyua maĩ mbere kana thutha wa kũrĩa. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ tũkiuga ũhoro wa ngirathi ici 8 rĩ tũkoragwo tũgĩtara nginya maĩ marĩa ũkũnyua cai-inĩ, maĩ marĩa ũkũrĩa matunda-inĩ, macio nĩmo makauntaga to the 8 glasses. Maĩ nĩ ũnyue either before 30 minutes ũtarĩte kana warĩkia kũrĩa 30 minutes after eating. Koguo ngirathi ĩno nyonaga waigĩrwo tũmaĩ hau ndũbatiĩ gũkorwo ũnyuire tene. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa hĩndĩ ĩno ũrarĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũnyuĩte tene tondũ andũ aingĩ either ndagĩka 30 kana just before irio cicabĩtwo, tondũ ũkoraga andũ aingĩ nĩ maconfusaga nyota na hũta. Ũgakora andũ aingĩ mũndũ nĩ kũnyota anyotete no akanjia kũindulge na kũrĩa irio na nĩ gũthũkia appetite. Na nĩ gũthũkia tondũ ndũramenya rĩrĩa wanyua maĩ rĩ nĩ ũhotaga kũmenya hanga yaku kana hũta yaku harĩa ikinyĩte. No rĩu angĩkorwo ũrathiĩ ũrĩte irio rĩ no wage kũmenya. Haya wakerĩ ũngĩkorwo tukanyua maĩ ũngĩrecommend kĩ tondũ ũrĩ expert? Ingĩrecommend before at least maybe 15 to 30 minutes. Okay. Haya okorwo ũkũmanyua thutha tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩrĩaga irio makaigua manyota rĩ ũikare at least 30 minutes. Tondũ ũngĩmenyera kũnyuaga maĩ o warĩa nĩguo wonaga andũ aingĩ makĩhũhita. Maĩ no matũme mũndũ ahũhite? Mũndũ nĩ ahũhitaga. Koguo at least 30 minutes. Kana kũhũnĩrĩra. Kĩhũnĩrĩru kĩngĩ gĩtarĩ gĩkoragwo na discomfort. Koguo ciahatĩka irio. Even dilution ya juices iria cia digestion ika-dilute. Maka-dilute maĩ macio. Juices iria cia digestion. No menya cikoragwo cirĩ na concentration. No menya andũ aingĩ meciragia nda ĩkoragwo ĩhana ta gĩthĩi. Atĩ nĩ irio ciĩkwo kurugucu. Irio ici cithĩagwo nĩ acids iria cikoragwo ciĩho. Koguo ũngĩnyua maĩ immediately thutha wa kũrĩa nĩ wa dilute acid icio. Koguo ũgakoraga mũndũ nĩ arĩikaraga rĩngĩ ona akagĩa na a bit of indigestion kana akaiguaga aimbĩrĩire nda ahũhitĩte. Haya tukirora ningĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu irio ciothe kuma breakfast gũthiĩ nginya dinner tugaga no nginya irio ici cikoragwo cirĩ balanced. Tondũ andũ aingĩ merutire breakfast nĩ cai na mũgate. Ũguo nĩguo andũ aingĩ marĩaga. No ingĩũka gwaku ngore wĩkĩrĩte gakima ka hwaĩ na tũnyeni na tũnyama gũthiĩ ngiugaga Ndĩritũ nĩ arahara. Mũthuri ta niĩ na ndagĩtarĩ no tũkĩrĩe ngima ya mũrara. Rĩu ũraigua. Koguo rĩ kaba wĩkĩre. Kana Kamau akang'ethe. Ena ngima ya gĩthĩi ya hwaĩ. No na andũ nĩ mararora mũno ũrĩa andũ mekuga handũ ha ũrore ũhoro wa health yaku. Ndũĩ maita maingĩ maco ciĩtagwo na ihĩ na ciana na thĩna ici nĩ kĩmwana nĩguo tondũ nĩkĩo kĩrĩtuĩka mũndũrũme rĩ gaka karĩrĩo nĩ kĩmwana rũcinĩ. Wenda kuga irio ciarugwo kana ona ngima no ĩrugwo rũcinĩ? Ngima no ĩrugwo rũcinĩ tondũ tugaga atĩrĩrĩ breakfast nĩyo the most important meal of the day. Tondũ ririkane energy yaku yothe ya mũthenya ũgũkorwo ũkĩmĩruta harĩ irio icio. Koguo rĩu reke tũgĩthiĩ harĩa
koguo tukirora thani-inĩ ĩrĩa ngirathi yakwa ya maĩ ĩrĩ oho ngirathi yaku ya maĩ nĩ twamba twamĩeheria ĩrĩ oho no rĩu harĩa arĩ tuga ũhoro wa dairy kana irio iria ciumanĩte na rĩngĩ iria indo ta cheese na kĩ ũkĩrora rĩ vegetables na fruits tũraciga hamwe no kaingĩ tũrikomendaga hau hena fruits na vegetable hakorwo haihũrĩte vegetable angĩkorwo nĩ tuge nĩ ithaa rĩa ranji. Haya grains harĩa ha brown icio rĩu nĩ indo ta ngima ndĩkiumaga grains-inĩ mũcere waku okorwo nĩ spaghetti kĩndũ kĩrĩa gĩothe kiumanĩte na grains nĩguo kũringana o mũndũ rĩ ũkũringana na mũndũ araruta wĩra ũrĩkũ ndĩritũ tondũ wa rĩrĩ kĩu nĩkĩo kĩratũma andũ marĩe ũru makiugaga ici ti irio cia arũme ici nĩ cia atumia ũkoraga mũthuri ehũnĩrĩirie gĩkima na nĩangĩrĩire kamũcere na akome. Koguo nĩ tũtige kuga ũhoro wa irio cia athuri na irio cia atumia ona mũndũrũme no arĩe spaghetti ĩyo warora rĩ ũkona hena proteins nayo nĩ quarter na ũngĩrora irio iria rĩ okorwo nĩ ta grains harĩa hena mũgate ũgakora ngano ũgakora indo icio ciothe ciĩ mwena ũcio. Protein twĩna matunda twĩna cereals twĩna peanut butter twĩna peanuts na indo icio ciothe. Haya nacio fruits na vegetables tugaciga mwena ũmwe. Ũgakora rĩu vegetable nĩ citũheaga at least fiber na cigatũhe vitamins iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩteithĩrĩria mwĩrĩ witũ. Koguo hingo ciothe kana nĩ kĩroko kana nĩ ithaa rĩa ranji kana nĩ supper mũndũ agĩrĩirwo thani yake ĩgakoragwo ĩrĩ a balanced diet. Kana rũcinĩ. Koguo nokorwo nĩ ndũma icio ũrarĩa no ũrĩe na tũsalad tũnini na rĩngĩ na tũboco kana na itumbĩ rĩaku. Nĩ tũtige mũtugo wa kũrĩaga okorwo nĩ ndũma tondũ rĩu nĩ twakĩrirwo ndũma nĩ healthy ũkanyita ndũma yaku ũkamĩikũrũkia na cai. Ũrĩa nyonaga ndũma nĩ ĩbatiĩ gũkarangwo. Nĩ kũrĩ andũ makarangaga kũrĩa ya gũtherũkio ka ya gũcinwo. Ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũrĩa ya gũcinwo nĩ ideal kana ya gũtherũkia tondũ nona ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩra maguta nĩ harĩ kĩndũ tugaga added fat nĩ tũtige kuongerera maguta maingĩ mũno thĩinĩ wa itumbĩ gũkũtwo na itumbĩ. No me andũ rĩu marathiĩ matuĩkĩte more advanced tondũ rĩu ũrenda andũ aya marĩe handũ ha mũndũ ũyũ arĩe kĩndũ gĩkĩ kĩa ngano ũkona reke ũmonde ndũma yaku ũtukanie na itumbĩ ũthondeke tarĩ kamũkorogo kana tũ drops corn. Ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ more healthy kũrĩa gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrĩire kamũgate ka ngano. Ũkwamba kũrũgama o hau ena mwanake ũranjĩra rĩu ta mũndũ ũracimba ibarũ no arĩe kwĩria atĩ nuthu greens atĩ arĩe matharũ no matharũ kana thibinici atĩ nuthu na ũcoke ũmwĩre atĩ ũmwĩkĩrĩre gakima kaigana thimũ ĩno. Nĩ ma atĩ ndagĩtarĩ tũbatiĩ kũrĩa mũigana wa kĩbiriti kĩa nyama nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ macio akĩrigwo rĩu tuma tũthiaga kũrĩa nyama na ndagĩtarĩ rĩu ndakĩmwĩraga ndagĩtarĩ aratwĩra kamũigana ka kĩbiriti macio nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra ũndũ ũmwe lactating mothers mabatiĩ gũkorwo kana mũndũ wĩna mũrimũ either mĩrimũ tũkorwo tũkĩrĩa ũhoro wa lifestyle diseases abatiĩ gũkorwo akĩrĩa ũhana atĩa. Ona ũhoro wĩgiĩ njohi yatererwo nĩ makĩnyua mũno either na kinyuire mũratina kana mĩaki njohi nacio tũgwĩkana atĩa. Hena mũndũ ũtarĩ na behavior rĩngĩ ya kũnyua thigara nĩarambĩrĩirie kana ndanyuaga njohi nĩarambĩrĩirie maũndũ macio mothe megũthiĩ atĩa. Ona ũhoro wĩgiĩ ciana igĩthiĩ thukuru rĩ irĩohagĩrwo tũirio atĩa. Ndona hau no tũrohĩga tũirio rĩ irio ici mwana arakua thikũ ithano rĩ nĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkuo agĩthiĩ nakĩo cukuru. Tũgũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya nao Joan rĩu mwĩharĩrie tũgĩcokeria ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra ithimi cianyu nacio igũkorwo ihana atĩa. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.